Rĩrĩa rĩothe thirikari ĩrĩ na mĩbango ya ũthii wa na mbere matũra-inĩ nĩ ĩigaga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ngarama angĩkorwo mĩtaratara ta ĩno nĩ kũhutania na indo cia andũ kĩũmbe. No mũgarũ na ũguo, ene mĩgũnda makĩria ma 150 kuma Kabuku nĩ kũgirĩka maragirĩka. Tondũ nĩ thirikari iratũtua destitutes. Thutha wa mũndũ kũruta wĩra, thutha wa mũndũ kũ-invest, thirikari igacoka ĩgagũtua destitute. It's very painful. Marauga maheirwo notithi ya gũtharia mĩako yothe ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa harĩa rũhonge rwa ũramati na waki wa barabara rwa thimire na gwĩkĩra mĩhaka, no kũringana nao makĩgũra mĩgũnda ĩno kuma kũrĩ kambuni ĩmwe mĩaka ta 35 mĩthiru, matierirwo maragũra mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ rĩeherero-inĩ rĩa barabara. Ndagũrire plot cionekaga Iveri Valley tona ciarĩ njirige. Not only that, nĩ ndambire kũmahakikisha validity yacio, tondũ nĩkĩo ndathire nginya kwa lands nĩgetha heo ngĩe na title deeds. Rĩu rĩrĩa ndonire nĩ ndaprocesserwo title deeds, ngĩkĩmenya plot ciakwa nĩ genuine na ngĩkĩmenya itikĩrĩ na thĩna. Harĩo merĩtwo nĩ barabara ya kuma Rwaka kumĩra Kamandũra ĩrakwo, ũndũ ũmwe na gũtambia gwa thitima ĩrĩa ĩrauma ceceni nene ya igaĩro rĩa thitima rĩa Limuru ĩgĩtwarwo Rwaka, ũguo magĩathwo mathame. Harĩa rũgongo, the whole of this nginya harĩa shopping center, ithuothe twaffectĩtwo haha more than 50. I do whether gwĩta, but we are more than 50. And gũtirĩ nyũmba imwe iramomorwo ona nĩ hĩndĩ irakoretwo ciambĩrĩria gwakwo. Koguo no gũtharia tũratharia, ũndũ tũhinyĩrĩirie, ũndũ tũtonyetie mathĩna-inĩ, ona ũndũ ũngĩtũma tũke tũtahwo tondũ tũkĩrĩ na marũni. Biacara nĩ ihingĩtwo na aikari magathama, na wangĩ makĩrigwo nĩ wa gwĩka kuona kũrĩa maroĩ nĩ kuo mũciĩ na magatherema nĩ matunyũkithĩtio hatarĩ kũrĩhwo hathara. Na tondũ ũngĩrora kũndũ ta gũkũ andũ aingĩ mũno maikarĩte matarĩ wĩra. Handũ ta haha tũrũgamĩte haraitagwo mũthanga na nĩ haraheaga andũ aingĩ mũno wĩra. Rĩu mũndũ ũyũ ene arĩa mwene ndarĩho, arĩa marabokagĩra ngoni rori icio gũtirĩ. MCA wa wodi ĩno nĩ manyitanĩire nao kũmateithia kũria kĩũria mbunge-inĩ, kuona ona magũra mĩgũnda ĩno, thirikari kũgerera wabici cia mĩgũnda ndĩngĩaheanire title deeds, no matirĩ maraheo macokio. Ũrĩa mekĩtwo kũhahũrwo kũmomorerwo wona thikũ cia mũkana ciathira. Na rĩu nĩ tũroria gavana witũ James Nyoro etĩkĩre gũtindĩka minister wake wa planning nĩguo riboti ĩyo implementwo, tondũ riboti ĩyo nĩ yaugaga andũ a gũkũ maheo title deeds, tondũ nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ maheo title deeds. Rĩu marendekithia kambuni ĩno ya mwanamũkĩa gũthuthurio kuona nĩyo yendirie mĩgũnda ĩno, na kwahoteka marĩhe hathara ĩrĩa aikari aya maragerera. Waki ũyũ wa barabara no ũrathiĩ na mbere gũkũ ũtambia wa thitima ĩno ĩrĩa nĩ ya hinya mũnene naguo ũgĩtwarithio na mbere, no mũingĩ ũkiuga ĩragera kũnene na kũrĩa morĩtio gũthama. Ona gũtuĩka nĩ maraiyũkia gwakwo gwa barabara na gwĩkĩrĩrwo thitima matũra-inĩ mao, aikari a mĩgũnda ĩno nĩ marenda kambuni ĩrĩa yamendeirie mĩgũnda ĩno gũthuthurio nĩguo to kũmarĩha hathara nĩ kwenderio buroti iria ihutĩtie bara, no ona arĩa matarĩ maheo title deeds mĩaka 30 kuma rĩrĩa magũrire onao mateithĩke. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngeca kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.